Thaa 9 cia ũtukũ nĩguo bunda ya mbere ĩroimĩria ngũnia cia mbere 3 cia matharũ nginyagia thoko-inĩ ya Soko Mjinga. Ndagĩka 10 thutha ũcio bunda nĩcio irathamaka barabara-inĩ cia Kĩnarĩ, o mũndũ akĩgeria kũhanyũkania na yake, na tũrerwo atĩ ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yarahũraga itũra rĩrĩ o mũthenya. Na bunda nĩ njega, nĩ tũteithagia mũno tondũ nĩ tũkuagĩra mĩrigo na tũgathũkũma mũno. Nĩ tũkenagio nĩcio ona tũtiendaga itherũ nacio. Tondũ nĩ tũrutagĩra wĩra wega ũngĩmenyera ũrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ. Ĩni. Ũracagũra kumĩria mĩrigo yaku na bunda handũ ha kũhũthĩra kĩndũ kĩngĩ nĩkĩ ta nduthi kana ngari? Bunda nĩ njega tondũ waigĩra mũrigo waku haha, wawoha wega, gũtirĩ hĩndĩ ũtuĩkaga atĩ nĩ wathũkana. Ũgũkinya ũrĩa ũraigĩrĩire noguo ũgũkinya thoko. Twagaga kũhũthĩra gatuthi tondũ nĩ tuonaga gatuthi gegũkua rĩngĩ nyeni ĩmwe tondũ nĩcio tumĩragia mũno, no ndigiri nĩ ĩgũkua ona 5 ona 6. Haya. Mũico wa thabarĩ ici cia nduma nĩguo ũragurĩria mũndũ bata wa bunda mwena wa Kĩnarĩ. Makũmi ma bunda citũnganaga, o bunda ĩna mũrigo wa magetha marĩa magemagia thoko ya Soko Mjinga na makiri ma mbeca iria icenjanagio rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa bunda. Ĩ tondũ ĩno ndĩmĩtuĩte nĩyo gakari gakwa. Tũkĩhetũkana nawe na gakari gaka na niĩ ĩno nĩyo ngari ĩrĩa Ngai ahete. Ĩni. Ũkoretwo ũgĩtwarithia bunda kwa ihinda rĩigana atĩa? Hĩndĩ na tũmĩaka tondũ ngĩrera twana twakwa rĩ, ngoretwo ngĩruta wĩra ũyũ, nĩyo ĩheagĩra ng'ombe mahuti, nĩyo ĩnyumagĩrĩria irio ciakwa soko, rĩu nĩwona nĩ ũteithio wakwa. Thengia gũkorwo cirĩ mũthingi wa ũkũria thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩnarĩ, he gacama we karoka na gũkuo nĩ bunda. Mĩrũri ya riũa ĩgĩturĩra ũtheri njĩra, bunda ikoragwo iteithĩrĩirie andũ aingĩ kũrĩkia ithũkũma rĩa mũthenya. Kĩharo kĩa mũtitũ wa Kĩnarĩ nĩho andũ aingĩ na bunda ciao mambaga gũikĩria, na rungu rwa ũthaka wa riũa na ũtheri wa Kĩnarĩ nĩho riri wa bunda cia Kĩnarĩ ũreyumĩria. Bunda cia matũũra maingĩ ikoragwo ciũhũire irema nĩ ũndũ wa kũhũrwo, no cemania na bunda itarĩ ona kĩrema. Ũngĩmenyia kũmĩhũra gũtũra mĩhũraga, no kũmĩarĩria gũtũra ĩkũiguaga ĩgathiĩ. Ĩĩ, tondũ nĩthamire nĩtũthiĩ kũmĩigua ĩgathiĩ. Ĩĩ, no ndingĩmĩhũra ĩragĩthiĩ na ndĩrakoma. Ũngĩona arĩa makuaga mĩtĩ nĩ ndigiri iria ikomaga, ciamenyerio kũhũrwo namo na mũtĩ. Na ũngĩtura maita maingĩ ikoragwo cihũrĩte ironda thĩinĩ wa mĩĩrĩ. Na nĩkĩo twĩragwo nĩ mũthũngũ atĩrĩrĩ, ndigiri ũngĩkenda wega nĩgetha ndigiri ĩkue, ta mĩarĩrie na ũkamĩthaitha. Arĩmi mwena wa Kĩnarĩ makĩharĩria magetha marĩa makarokio thoko-inĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ, mena ũmenyo wa atĩ njĩra ya mũmwe ya kũmoimĩria thoko-inĩ no ĩno. Ona ngũtũra nginya 5,000 kabunda kamwe. Ĩ, na nĩ ũgũthiĩ tiribũ 2, icio nĩ mbia cigana? Nĩkĩo ndakũrĩa no nĩrehaga nginya nginya mũgũnda. Ũngĩheo ng'ombe 5 haha na bunda haha, ũngĩoya kĩ? Ingĩoya bunda niĩ. Tondũ bunda kĩrĩa ĩkaga rĩ, nĩ ĩrĩ mũthũkũmĩre, no ng'ombe ndĩrĩ mĩthũkũmĩre. Tondũ ng'ombe rĩ, ndĩtire ta rĩu ndingĩhang'ĩra ng'ombe na ndigi ndĩmĩtwarĩre ĩrĩe. No ũgĩte gĩcagi gĩa bunda na ene kuo mage kũigua ta wa manyarara tondũ nĩ mataũkĩirwo wega atĩ kũna mũrigo wa gĩcagi gĩkĩ ũhũthagio nĩ bunda. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kĩnarĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.